kwa ajili ya upendo wako. Ruhonge rwa guthaitira ciana UNICEF ruigite keheri-ini mweri 14 mweri wa 11 o mwaka kuririkana makiria ma ciana milioni 140 cia ndigwa thiini wa thi. O ni kumana na itumi ngurani ta mbara iria gumeire mabũrũri mamwe thiini wa thi ta Syria, Sudan ya mũhuro na Somalia, oho gutherema kwa mũrimũ kĩmiru wa mũkingo, ng'aragu, mĩrimũ ĩngĩ na thĩna mũnene. Kanitha wa AIPC wa Dandora ni utafanĩtie igongona rĩa mwanya rĩa kuririkana ciana icio cia ndigwa na njĩra ya gũcerera mũciĩ wa Imani mwena wa Kayole. Hĩndĩ ya icera rĩu, mũikarĩri wa kanitha wa AIPC Dandora Solomon Ngesho na mũthikabu Paul Mucuku mararĩ na ihoya rĩrĩ kũrĩ thirikari. So no hoye minister agacera mũciĩ toyo nigetha akona mahitaji marĩa marabatara nigetha agatenga kiwango fulani gikarehwo mũciĩ toyo nigetha ciana ici ikaheo maundu marĩa magĩrĩire gũkorwo mena ciana. Nĩ tũkũhoria ta kanitha thirikari itũ nĩ bati kũingĩrĩra maundu megemainie na mabataro ma ciana. Nĩ wega thirikari ĩcirie ũrĩa ĩngĩteithia mĩciĩ ĩno mĩingĩ ya ciana cia ndigwa tondũ ciana ici nĩ citũ na tũtingĩcite na nĩ tũracibatara nĩ tondũ wa gũtheremia ũgacĩru thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Utugi wao nĩ ũkenereirwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ ũcio Janet Okoth. Nataka kusema asanti sana, hata niseme nimepigwa na butwa. Nimefurahi sana kwa kupokea wageni wetu kutoka AIPC. Hatukuwa tunatarajia itakuwa hivi. Tunawashukuru maana ni Mungu aliwapatia hiyo wito na wakakubali. Muthenya wa ciana cia ndigwa ũgũkũngũĩrwo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.